Mwena wa Ndaragwa nĩ kũmwe gwa kũrĩa ciĩko cia ũici wa mahiũ ciongererekete na njĩra nene, maabitha a ũgitĩri magĩthiĩ na mbere na kwĩrĩra mũingĩ wĩhotori wao mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na aici aya. Aikari marendekithia maobitha aya kũgatha icoka na kwararamia mĩtego yao amu nĩ magiĩkĩte na gĩkĩro kĩnene kumana na hathara ĩrĩa maratũngio nĩ tũrĩa nĩmĩ aya. Mũno ng'ombe kũiywo, matuka kũbunjwo, nĩ makoretwo makĩbunjwo, mbũri kũiywo, nginya ngũkũ kũiywo, kila kitu gũtirĩ ũici ũtakoragwo ũkĩhanĩka gũkũ na andũ kũhũragwo ngeta hwainĩ. Na ici kaingĩ nĩ makoragwo makĩũra mũno, magaragĩra mũtitũ tondũ Ndaragwa ĩrĩ mũtitũ-inĩ. Kumana na thĩna ũyũ, mũrĩmi ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Mairũ 10 nĩ athundũrĩte na akambia kũrera na gũthomithia ngui cia ũrangĩri iria aroiga irĩ na ũhoti wa mwanya wa kũhĩtana na ekinaĩ ya mahiũ. David Maitai atarĩirie na kuga maita maingĩ ũtungata wa ngui ici nĩ ũhotete gũcokia indo ciyĩtwo kũhũrana na ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ tũkoretwo tukĩgitĩra bado mĩgũnda mĩnene ta mĩgũnda ya arĩmi a waru, mĩgũnda ya mbũri, na ngui ici tũgakora nĩ irateithia mũno kũnyihia mĩtugo mĩaganu ya icagi-inĩ. Ũgakora mũrĩmi nĩ akĩrĩmire mũno, nake mũici harĩa akĩrĩ agakĩona ĩya nĩ kĩagĩire kuoyo, rĩu nake agĩthiĩ akĩiya na ithuĩ tũgakorwo nĩ tũretwo na tũkahota ngui citũ cikahota gũbuata thaho ũcio. Rĩu ũgakora akorwo nĩ ta gĩcagi ta gĩkĩ kĩa Nyandarua, mũciĩ wa Nyandarua, ũgakorwo ũgitĩri nĩ ũrakorwo ũkinyanĩire gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Out of the need ũrĩa tũkoretwo tũkĩiywo mbũri na indo ingĩ, nĩ tũrokire na idea ya kũhingũra security farm na nĩ tũrakorwo tũgĩtrain ngui citũ. Ngui citũ no cihote kũ detect explosive, no cihote kũ detect ndawa cia kũrebia ta hĩndĩ ĩrĩa ciana ciracoka thukuru, tũramenya nĩ marahũthĩra mũno. Koguo nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe tũrathiĩ tũgetwo, ciana ikĩhingũra tũkahota kũ detect bag-inĩ kana gũcaci bag-inĩ nĩkĩ makuĩte. Nĩ ũndũ wa ũnyihu wa ngui ta ici thĩinĩ wa ceceni cia borithi, matarĩirie harĩ bata thirikari ĩiyũkie ũtungata wao nĩguo kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ ũyũ. Tũngĩhota kũnyitanĩra na thirikari no tũhote kũgacĩra mũno ũgitĩri, tondũ ona nĩkĩo kuruga ũhoro wa community policing, no tũhote kũmateithĩrĩria gũcaci indo icio na nginya gũcaci mũici harĩa gũkĩte kwenja waru kwa mũndũ kana ona kũiya mbũri cia mũndũ. Kwa niĩ no njũrie tũnyitane mũno na thirikari o cierĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mairũ 10 Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.